Ngucanio kamiti-inĩ ya IEBC yambĩrĩirie thutha wa Chebukati kwandĩkĩra Chiloba marũa akĩenda anja cia maũndũ marĩa mangĩkorwo nĩ mathiĩte ũru gĩthurano-inĩ kĩnene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte okĩrĩrwo nĩ amwe a makamishna. Na rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri akĩaria mũciĩ-inĩ wa Eldoret hamwe na President Uhuru Kenyatta nĩ aroririe IEBC ĩharĩrĩrie gũtabania gĩthurano na itige gĩthagathago gĩtarĩ na njĩra. Sisi tunataka kupiga kura tarehe 17 mwezi wa 10. Mambo ya lukumba na sarakasi na mabarua, hiyo mambo hatutaki, tunataka kupiga kura. Si namna hiyo? Na commission ya IEBC isituletee mchezo. Kama namna gani? Sisi tunataka kupiga kura, wananchi wa Kenya waamue rais wao. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ arokĩrĩire mũtongoria wa NASA Raila Odinga akiuga ndethagathagĩte ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo aroiga tarĩki ya gĩthurano ĩcenjio. Na sisi tuwajua ya kwamba kura yetu haikuwa kura ya vifaranga. Kura yetu ilikuwa ya wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya. Na tutamuonesha tarehe 17 mwezi ujao ya kwamba ni kujichelewesha, anajichelewesha safari yake ya nyumbani. Atongoria yamarĩtie marĩ icera-inĩ rĩa kũmatha kura kaunti-inĩ itiganĩte thutha wa gũcerera kaunti cia Bungoma na Uasin Gishu mũthenya wa ira. Ũmũthĩ atongoria aya erĩ maramatha kura kaunti-inĩ cia Kericho na Nakuru, kũrĩa merĩgĩrĩirwo kwarĩria mũingĩ kĩharo-inĩ gĩa Kapkatet na mũciĩ-inĩ wa Naivasha. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.